Tura supervise murandi uyu wa county wa kuthondeka Embu town ikuria ite na ndaka kana ite na rukungu riria wi guku town na gwikira cabros. Murandi uyu ni phase ya kairi, tondu phase ya mbere ni yarithirire yai ya 50 million, na phase ino ya kairi ni ya 50 million, na ni hakikisha kundu kuonthe Embu guti vandu wi Embu ugakoraga ndaka, ugaukaga ugauka ugeka shopping ciaku Embu wi kundu kwega, kundu kutheru. Arabu nituthondekerete andu vandu mangiburukaga, tuguthondeka tware maua, tware tuvande gitima na tutwikire tuti andu magaukaga ukaburuka warikia shughuli ciaku utai na vandu ungiburuka, ukathi ukaburuka vau toria wonaga Nairobi ukoraga kwina Jeevanjee Garden kana Uhuru Park, twina kapaki kevo andu makaburukaga vau mbere. Andu a ngari matirona, matirena na designated parking, lakini thaa ino nituithondekete na tukaimaka, koguo mundu agakoraga ena vandu angiga ngari yake na ni designated waturinda wa wothe aina designated parking yake, akenda kumirivira kumibroko amirivire kimwako no amirivire, na andu aria maragura magauka magakora kuria magupaki kundu kwega, kundu uraigua wi confidence na wigite ngari yaku. Chini na si pesa tunapeangwa cash, una propose mradi. Kwa hivyo kuna watu wanaenda kusema mimi nilipewa pesa, una propose. Mimi nikasema nataka tumalize kwenye tuliacha kuna vumbi, kuwekwe cabros na ili pia wananchi pia waweze kufurahia. Ukija mahali kama hapa tumesimama, ulikuwa unaingiza gari hapa kwanza inapigwa exhaust inatoboka. Palikuwa mashimo, palikuwa pabaya. Ukiangalia siku ya leo tumefanya basement, tumechimba, tumeweka mawe, tumecompact. Sasa imebakisha kuweka hii saga, alafu tupange cabros. Ukienda pande ya chini Uchumi, Naivas, huko kote tumechimba, tunataka kuweka cabros. Hii town yetu ukikuja, mimi kabla niingie hii town yetu ilikuwa mbaya zaidi, ilikuwa chafu, ilikuwa imemea vitu hata uwezi ukajua, ilikuwa imeachiliwa kabisa. We saw that the governor is doing a good job ya kuwekea watu cabro tiles na parking, but this time round we are scared because we look at this area from there to there, there is nowhere that our customers can be able to park their vehicles. So we are crying as the shop owners around this area. We are telling the governor that we appreciate that he is doing a good job together with his people, but at least we needed some parking area for our customers.